Kuhitukira ndumiriri kuma kuri murugamiriri wa maundu ma nja kambeni-ini ya munini wa president William Ruto erekeire icera mabũrũri-inĩ ma Amerika na Ngeretha thutha wake gwĩtwo ni atongoria matiganĩte thirikari-inĩ mĩciĩ-inĩ ya Washington DC na London. Ruto erĩgĩrĩirwo kuheana mĩtaratara ya kũrutithania wĩra na mabũrũri matiganĩte angĩkoya ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. Ruto acerete o rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria bũrũri-inĩ makĩria thutha wa President Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra mũingĩ-inĩ kũnyita mbaru mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Kenya nĩ bũrũri ũhũthĩkaga nĩ mabũrũri ma nja rĩrĩa makwenda gũcera mabũrũri-inĩ mangĩ ma Afrika kũhũra biacara na maũndũ-inĩ ma ũgitĩri wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kĩnyugo Mwaura.